Wedi wake wa uhadi wa miti ni guwa ukoretuo. Okay, Mwaura mayo ma kuhada miti mutitini uyo wa Abadea. Nadha wake kuhayoru udharu wa kuhada miti ni ruho geru wa mititu. Mwena wa Geta Bush. Dalare ile marego na reunia hotete kukinyaniria kuhada miti. Yeshuje kineneki ya miti area erega kuhia mutituini uyo wa Abadea. Niguo kukinyaniria wira uyo wa kuhada miti, Mwaura akoretwa akihuthira uteithio wake kiumbe, agikuruhania andu ethe arĩa merutĩire na njĩra ya mwanya gũcokereria riri wa mũthitũ uyo wa Abadea. Niĩ itanya rĩrĩa ingĩkena mũno no nyende thirikari in support. Tondu haha handĩte na indo ciakwa cia mũhuko, hatarĩ mũndũ wana support, nĩ mwaigua nĩ ng'ombe ndendeti. No nyende thirikari in support, hote kuhada miti. Agĩkorwo nĩ handĩte niĩ ndĩ mũndũ kiumbe ngahanda ĩka 60 rĩ, ĩngĩgĩkorwo nĩ ndĩra supportwo nĩ thirikari, tongĩhoe William Ruto witũ, mũtongoria wa njamba, na rĩgathĩ gacagua. Kamũtangĩũka mũkĩndeithĩrĩria ĩ, tondũ haha hatiga mbeca ciakwa ngĩendagia indo ciakwa ngakĩhanda nacio mĩtĩ gũkũ mũtitũ wa Abadea rĩ, na nĩ kũhĩa waheire ũgĩthira mwaki na waumĩte Nyeri rĩ, tũngĩenda mũgĩcapoti muone wĩra wa moko makwa ũhana atĩa. Mwaura ahoete thirikari kũmũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria kĩoneki gĩake, akiuga kwa ihinda rĩrĩ nĩ ahotete kũhanda mĩtĩ ya ũndũire makĩria ma ĩka 60. Ikinya rĩa Mwaura gũcokereria riri wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Abadea rĩgĩkenererwo nĩ aikari a mwena wa Kipipiri, makĩũria thirikari kũhũra njeki mwanake ũyũ nĩguo ahote gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa kũgacĩrithia mũtitũ ũyũ wa Abadea. Ndamaka nĩ tondũ wa Mwaura. Ndona ahandĩire thirikari mĩtĩ, kĩrĩma gĩgagĩthakara, twakĩhoya Ngai agĩkamega tondũ maũndũ mega moimaga kĩrĩma igũrũ. No hatĩ Mwaura rĩ, athondekaga ng'ombe ĩgakamwo na iria rĩgakuo nĩ andũ angĩ. No ngorwo gũtirĩ iria rĩthiaga na andũ angĩ rĩ, ngũhoya thirikari itũ ĩmũteithie na mbia na ĩmũteithie na aruti a wĩra. Hamwe na ũguo aikari maugĩte nĩ ũndũ wa mũtitũ ũyũ wa Abadea gũkorwo ũkĩhĩa mahinda kwa mahinda, imwe cia ihumo cia maĩ nĩ ihuĩte na gũcũngĩria iria rĩa Olbosat gũkorwo rĩkĩhũa maĩ. Rĩu hau tũkinyĩte mĩtĩ ona mbura nĩ ĩroka, tondũ nĩ handĩte kinya mĩrangi gũkũ rĩu nĩ tuonaga mĩtĩ mbura nĩ ĩracoka. No hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũũru mũno, ona andũ makaga na ihinda rĩa kũigua ũũru tondũ nĩ monaga kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩathira. No hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩma gĩkĩ gĩkuo, mĩtĩ ĩyo ĩngĩgakinya ĩnenehe, rũkũruma igũrũ rũgwe thĩ, irio nĩ tũgateithĩka, twakorwo takĩrĩ ho rĩ, njiarwa citũ nĩ igateithĩka. Ũguo mũndũ ũgwĩtoma onete maũndũ ma kũraihu akĩrĩra njiarwa citũ iria ciĩ thutha. Tondũ kũu raunĩka thirikari rũneanaga rũgotwo thĩinĩ wa mĩciĩ rũraunĩka. Mĩtĩ ĩno yarĩ ya Dead Cedar. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.